Kũgĩte na Githagathago gatagatĩ ka mafans a Kameme FM na ũũ nĩ thutha wa mũmemerekia wĩ gatũ wa ceceni ĩno ya Kameme gũkorwo athiĩte missing kwa ihinda. Mũmemerekia ũyũ akoretwo atakũiguĩkana ona kana kuonekana thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme ona thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook ona kana social media account-inĩ ciake. Ndakoretwo akĩonekana agĩgĩposti kana ona agĩkĩaria about where he is about, kuona ndagĩkoretwo agĩkĩiguĩkana. Oho ona thĩinĩ wa account kana social media account cia Kameme FM ndagĩkoretwo agĩkĩonekana, ciũria cigĩthiĩ na mbere na kũrania hihi mũmemerekia ũyũ tarĩkĩte gũkorwo agĩgĩtiga wĩra kana agĩkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Mũmemerekia ũyũ erĩga gũkorwo agĩkĩandĩkwo wĩra thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na ũũ nĩ thutha wa mũmemerekia ũrĩa ũĩkaine ta MC Kihenjo kana Kisangra ũrĩa ũrakĩrĩkana nĩ agĩkoretwo agĩkiuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, na ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩrehe tabarĩra ya canjamũka makĩrĩ na mũndũ gwĩtwo ta Mũthoni wa Kĩrumba kana Baby Tops. Na mũmemerekia ũrĩa tũrarĩrĩria ti ũngĩ oĩkaine ta Gakũgĩ kana Mũgaka, ũrĩa wacokire ithenya-inĩ rĩa Mũthee Kĩhenjo thutha wake gũkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa Kameme FM rĩrĩa magĩkorwo magĩkĩrehe tabarĩra na Mũthoni wa Kĩrumba. Gakũgĩ kana Mũgaka nĩwe magĩkoretwo magĩkĩrehe tabarĩra ĩyo na mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba, no rĩu thikũ cithiĩte kana wiki cigana ũna ndagĩkoretwo agĩkĩiguĩka mĩtambo-inĩ na ndagĩkoretwo ona agĩgĩposti thĩinĩ wa page ciake, andũ magĩkĩrigwo hihi ta mũndũ gwĩtwo Mũgaka akĩrĩkĩtie gũkorwo onake agĩkiuma mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, kuona rĩu tabarĩra ya canjamũka agĩkoretwo agĩkĩrehwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba, na co-host wake ũrĩa gũkoretwo agĩgĩũka oĩkaine ta Chef Gathemba, na nĩwe rĩu magĩkoretwo magĩkĩrehe nake Mũgaka atakũiguĩkana handũ ona ha. Na mafans a mũndũ ũĩkaine ta Gakũgĩ kana mũndũ gwĩtwo Mũgaka makĩmũria hihi ta agĩkoretwo aumĩte mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Mũndũ gwĩtwo Gathenge Kadinya Fakarito agĩkĩmũria walikufuta job Kameme FM ama, nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Black agĩkĩmũria bro ulitoka hadi Ithigira akitumekumi sana. Ake mũndũ gwĩtwo Jane Kenyu agĩkĩmũria ulienda wapi kwa Shajamoka na Thigira na kumiss true story ito wako. Bibi ya Messi Gakũgĩ mbona haukuji Shajamoka. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kesh Makena agĩkĩmũria kwani ulitoka kwa Kameme. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans maikoretwo magĩkĩũria Gakũgĩ hihi tarĩ akĩrĩkĩtie gũkiuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, kuona ndagĩkoretwo agĩiguĩkana. Na macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha ng'eraria ya Mũrang'a, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyeraria ya Mũrang'a, nĩ ngatho.